Makuĩte mandĩko ma gũkũmithio kuongererwo kwa marĩhi ma igoti kũrĩ mĩgũnda yao ya matũũra-inĩ ĩrĩa nĩ ya freehold. Aikari aya matumĩte thabarĩ kuuma Rongai na kũhungura matũũra matiganĩte arĩ njĩra ĩmwe ya kuonania kũrarakwo kwao nĩ igoti rĩrĩ. The one who's charged, that's discriminative. Eh? The law is discriminative. That's why tuitaki ingekuwa applicable to all the users tungekubali. Lakini kwa sasa they are charging everybody who has a land which is smaller. But if you have a bigger chunk of land, 5 acres, 2 acres, 3 acres, they don't charge you. But anybody below 1 acre, they are charging us. That's why we say it's a discriminatory law against the people who have bought land in Kajiado. Matarĩrie moritũ marĩa maroka na marĩhi maya, makiuga nĩ mararitũhĩra aingĩ, amu ona taiti iria marĩ nacio itingĩmateithia hoka nĩ kuoya ng'ombo cia bengi-inĩ, amu ciathũrimwo marerĩkana gũkorwo marĩ na thirĩ wa thirikari ya Kajiado. Ndingĩruta wĩra na taiti ĩyo nĩ ũndũ wa land rates. Every time dathiĩ bengi marauga nyambe ni clear rates icio. It's like there is caveat emptor. It's like nimefungiwa mambo mengi. Nasikia mzazi akiwa na title deed sahi akienda kotini, akienda kwa benki apewe pesa, hawezi akapewa pesa, anaambiwa aenda amalizana na account kwanza. Oho, moigĩte faini ĩrĩa mũndũ arahũrwo nĩ thirikari ya Kajiado waga kũrĩhĩra igoti rĩrĩ ya gũtiga aingĩ matarĩ na ũikaro. So kwa leo tuko hapa tumeshikana na wazazi kuweza kutana na hii mswada yenye imepitishwa na county government ya Kajiado that hawawezi saidika na shamba, na ili mzazi aweze kunikatia kashamba yenye tuko nayo hapa Rongai kuna amount kiasi yenye anafaa kulipa. So leo tuko hapa tumeshikana na tuongeza kutembea pamoja na wazazi wetu ili wazazi wetu waweze kusaidika na pia aikari aya merĩgĩte kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Kajiado kũrĩa itua rĩrĩgĩte gũtĩrĩrio na kwĩrĩkana ũgatuo tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ, makĩũria igoti gũtua cira ũyũ na ũma na kĩhoto. Tukiuria mahakama yeherie law ĩyo so that tuthiĩ na mbere na mĩgũnda itũ ĩtarĩ na charge, iwe freehold, iwe free. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wairimu wa Njogu.